Ũharĩrĩirie thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ũtukũ wa ũmũthĩ. Mbugĩrĩrio ruo na maithori kũiguĩka nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City gũkũ Nairobi hĩndĩ ĩrĩa bamĩrĩ cia arĩa maroragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũthenya wa ira megũthiĩte gũkũrana mĩĩrĩ ya endwa ao, gũkũ nao onjoria mũciĩ-inĩ wa Nairobi magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca. Atongoria a mũng'ethanĩro kũmenereria thirikari nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na arũrũngani gũkũ makĩmĩkuruhania na gũtũma mĩkora nĩguo gũthararia mĩrũrũngano ya thayũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ mũingĩ. Kanjũ ya makanitha NCCK kuga thirikari nĩyo yagĩrĩire nĩ gũkuithio mũrigo wa hathara na ikuũ o ũndũ ũmwe na nguraro hamwe na biacara iria irathũkangirio mũthenya wa ira hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Na thirikari kwĩhĩta kũng'ethanĩra na arĩa othe makoretwo magĩthugunda na gwĩtia mĩrũrũngano ya mũingĩ gũkũ ĩgĩũkĩrĩra makanitha, mabarũthi o ũndũ ũmwe na nyũmba cia mohoro nĩ kũnyita mbaru ũtabania wa mĩrũrũngano ĩno. O rĩngĩ mwĩroreri na gĩtĩo kĩnene ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro ũtukũ wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ bamĩrĩ iria endwa ao maroragirwo na njĩra ya kũrathwo mũthenya wa ira hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ ciĩkinyirie nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City gũkũ Nairobi nĩguo gũkũrana mĩĩrĩ ya endwa ao kũrĩa makũmithĩtie na njĩra nene maabitha a borithi kumana na ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku. Rĩu bamĩrĩ ici nĩ ciũrĩtie kĩhoto gĩa ciana ciao gĩthingatwo kuona maroragirwo na thengia wa gũkorwo matirarĩ na matharaita o mothe marethaĩte namo rĩrĩa mĩrũrũngano ĩno ĩrathiaga na mbere. Wambui wa Njũgũna nĩwe ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Bamĩrĩ ya Kevin Njau mũndũrũme wa mĩaka 23 hamwe na bamĩrĩ ya Ian Opango wa ũkũrũ wa mĩaka 17 nĩ imwe cia bamĩrĩ iria ciatinda na kĩgirĩko nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City gũkũ Nairobi. Aya megũthiĩte gũkũrana mĩĩrĩ ya endwa ao thutha wao kũragwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira. Ana hata ID, ana ID. Mnaishi Kilimani, mnakuja kuua watu watu wanaishi kwa mabati. Mnaenda choo kwa nyumba, mnakuja kuishi kwa kuua watu wanaenda choo zina. All we need is justice. All we can say, we just need justice. That's all we can say, like a family. Hiyo ndio kiunokio turenda. Bamĩrĩ ya Kevin Njau ĩtarĩirie Njau arahũrirwo rithathi mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ gũkũ Nairobi arĩ thitĩnji-inĩ ya kũinũka mwena wa Kikuyu, magĩtarĩria we ndararĩ mĩrũrũngano-inĩ ĩndĩ aroimĩte wĩra-inĩ. Like ameniacha na mtu ako na 2 months na huyo mwingine ako 2 years ako na cerebral palsy. Like I don't know even what I'll just want justice. Like ndanoragwo athiĩte kũmũrũrũngano arathiĩte wĩra-inĩ wake. Ian Opango nake arahũrirwo rithathi ya mũtwe wa Rũngai arĩ gatagatĩ-inĩ ka arũrũngani, bamĩrĩ yake ĩkiuga aroragirwo ona thengia wa gũkorwo ndararĩ ũgwati kũrĩ maabitha a borithi kuona ndarethaĩte na matharaita o mothe. Nimeingia nikapata mtoto alipigwa risasi, iliingilia hapa na ikatokea na nyuma. Waache kuumiza watoto wadogo wenye wangetuzika sisi. Sasa kama wanaua watoto wadogo na sisi wenyewe tumezeeka, nani atatugharamia sisi? Waache kutuumiza. Wale watoto wetu, waache watoto wetu wakae na freedom yao. David Mwangi wa ũkũrũ wa mĩaka 19 aroragĩirwo mwena wa Mukuru kwa Njenga gũkũ Nairobi, na kũringana na bamĩrĩ yake nĩ atĩ aroragirwo arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgĩra mũrũ wa nyina ũrĩa ũrarĩ thukuru mita nini kuma harĩa maikaraga. Maranjĩra mwana wakwa nĩ mũrathe nyambate nginya harĩa confirm kana niwe. No communication, no arrest has been made even for that rogue officer who shot Mr. Mwangi. Aikaraga nyumba ya mabati, nyumba ni ya gukombora, arutaga wira wa kuhacokeraga thaa kenda gucamukia ngwaci nigetha enderie andu. Enderie andu arerete mwana ucio na ruo ruingi muno, na in fact ucio mwana arajoini college this year. Kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira, bamĩrĩ ya Ken Ouma onayo ĩgũtũra na ironda cia ngoro amu mwendwa wao ararathirwo arĩ ceceni-inĩ ĩmwe ya kũnogora ciĩga mwena wa Nyĩrĩ. Ũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩno ũgĩtarĩria rithathi ĩratũrĩkanĩirie ndirica ngoroba-inĩ ya kana na kũmũguraria ngingo kũrĩa arakuire hau hau. Ararathirwo haha, aranyita ũguo nĩguo tũronire agwa haha thĩ. Thaa icio arambia gũikia magũrũ ona dakika ĩmwe ndĩnathira. Alikuwa amesimama hapa, unaona, akaangukia hapa hivi, so the moment tumelala chini like alikufa tu hapo instant, like hivi tukaa tumemwangalia juu tulikuwa tumelala hapa, yeye alituface hivi. Ithe wa Ouma Patrick Wafula hamwe noguo ahoete thirikari gũkinyanĩria kĩhoto kĩa mwana wake kuona arakorirwo nĩ rithathi kũraya na kũrĩa mĩrũrũngano ĩratabanagĩrio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nĩ riboti cia kĩeha na Ngai yomĩrĩrie ngoro cia arĩa endwa ao marakuire mũthenya wa ira na arĩa angĩ marathiĩ na mbere na kũhonia nguraro, mwathani onake amahonie na ihenya na arĩa indo ciao igĩthũkangĩtio ta ũrĩa tũkuona riboti-inĩ ĩno ĩrũmĩrĩire. Na nĩ atĩ supermarket 5 matuka merĩ manene ma wendia marĩa moĩkaine ta malls o ũndũ ũmwe na makĩria ma nduka 500 cia indo itiganĩte mwena wa OTC gũkũ Nairobi nĩ irabunjirwo na ingĩ iracinwo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire hathara nene kũrĩ onjoria na ahũri biacara. Rĩu onjoria aya nĩ morotete maabitha a ũgitĩri nĩ kũmatiganĩria rĩrĩa marahithũkĩirwo nĩ ekinaĩ, rĩu makĩenda thirikari ĩmarĩhe hathara ta ũrĩa Gĩtawa Wanjikũ aratarĩria. Nĩ irema cia ũthũkangia na wanangi mũnene wa nduka na biacara itiganĩte mwaka mũhĩtũku thutha wa mũrũrũngano wa mbeũ njĩthĩ na mwaka ũmwe thutha ũcio onjoria na ahũri biacara mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi na taũni ingĩ irema ici cigecokera. Nimepata duka yangu ikiwa empty, haina anything. Kaunti-inĩ itiganĩte supermarket 5 nĩ irabunjirwo na indo cia mamirioni ma mbeca ciraiywo, mbica cikĩonania ekinaĩ magĩthara na ma TV, nguo, kompiuta gatagatĩ ka indo ingĩ. Mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi supermarket ya Maathai mwena wa OTC nĩ ĩratharĩkĩirwo na ĩraiywo, gũkũ supermarket ya Quickmart barabara-inĩ ya Ronan Ngara ĩgĩbunjwo na kũmundio mwaki. Juu hapa ndo tunamkianga kila siku kupata kariziki yetu. Sasa kuamka tumekuja tukapata nduka ziko empty, zingine zimechomwa, hata tujui tufanye nini na tujui tuanze wapi. Supermarket ingĩ ciratharĩkĩirwo nĩ Kasmart mwena wa Githurai, Naivas taũni-inĩ ya Nyeri na Carrefour Ruiru gatagatĩ ka ingĩ. Ni heri mfanye vingine vyote lakini mali isuguzwe. Kama kijana pia, wacha nizungumzie kama kijana ama young person, ile naomba ni kwamba leo hii kuna mtu anaenda kupatwa na depression, kuna mtu ataanguka kufe kwa sababu amepata mali yake imeharibiwa. Thika supermarket nyumba cia biacara cia Mountain Mall barabara-inĩ ya Thika Super Highway, Ananas mwena wa Thika na nduka nyingĩ mwena wa Roysambu itinahonoka ũici ũyũ, gũkũ mwena wa Zimmerman bengi ya Cooperative ĩgĩtharĩkĩrwo na ATM ĩraiywo kĩgĩna kĩa mbeca citoĩkaine. Rĩrĩa kũrakorwo kwĩna maandamano rĩ, nĩ tũrokaga tũkarũgama haha tũgateithania na thigari tũkagitĩra indo citũ. No rĩu rĩrĩa gwatuĩkire atĩ Sakaja nĩ arĩ handũ akũrora bũrũri rĩ, tũkĩrwo tweherie mĩrothi, twehere thirikari nĩ ĩgũtũthorera indo citũ na ndĩatũroreire ona kĩ, tondũ tũkorete indo ciothe citũ ciothe nĩ njie makoraga nginya kĩũnũhu mena kĩo. Gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi mwena wa OTC ene biacara nombu na maithori thutha wa biacara ciao kũiywo na kũmundio mwaki. Sara Kamau na Ann Wanjikũ makĩaga ciugo cia gũtarĩria hathara ĩrĩa maratũngirio. Soko yangu imeenda everything na sasa juu ningeomba serikali waweze kutuwekea nini security hapa na wajue venye watatu refund. Mi sina anything, sijui sasa nirudi ushago ama nini, sijui niseme aje juu ni over $1 million shillings. Hata sijui tuta recover. Wacha ku recover hata ku start, I don't even know how we are going to start. Ndogo ĩgĩthiaga na mbere kũmbũka biacara-inĩ ici. Samuel Njũgũna na aruna ake moigĩte rĩu marakũrĩrwo maitho nĩ mabengi na ikundi cia kũheana ngombo nĩ mathirĩ marĩa marĩ namo. Maita maya ndageria kũrora nduka yakwa ngĩgĩta gũthiĩ hathara ya mũigana wa makĩria ya ciringi milioni 3. Nĩ tũheagwo indo nĩ makambuni tũgacoka tũkarĩha, na from there tarĩu ndingĩaga thirĩ wa kĩndũ milioni 1.5 ndĩraguo wa bengi. Mĩthemba yothe ya electronic, solar, woofer, TV na ciothe nĩ thiu, tirĩ kĩndũ twahota gũgĩkora. Nilienda hasara kubwa sana ya nikiangalia 3 million. Mambelu zangu ukiangalia nilikuwa nimepanga na hapa zote, manguo zote zilikuwa na hapa. Jana tukaangalia zilikuwa zinaenda, tukuwa tumeangalia. Orere mbeũ njĩthĩ marathiĩ kũrũĩra ihoto ciao, makĩenda mĩeke mĩega, makĩenda mĩeke ya mawĩra, makĩenda makorwo na mũtũrĩre mwega. Ahũri biacara nao makoria atĩrĩrĩ, kĩhoto gitũ rĩ gĩa kũgitĩrwo nĩgetha tũkorwo tũkĩruta biacara citũ gũtarĩ hahũ na wagagu rĩ gĩkoneka rĩ. Kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩtaũ wa Wanjikũ. Na atongoria a mũng'ethanĩro Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper, Fred Matiang'i na Eugene Wamalwa nĩ morĩtie thirikari ĩtĩkĩre nĩremetwo nĩ gũthingata mateta ma mũingĩ na ĩtige gũkuruhania mũng'ethanĩro na ngahĩha iria ikoretwo igĩtumũka hĩndĩ ya mĩrũrũngano, amu gũkũ nĩ kũmahaka ndoro na thirikari ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra ikundi cia ekinaĩ kũharagania arũrũngani arĩa makoretwo makĩrũrũngana na njĩra ya thayũ. O nĩ maugĩte bũrũri nĩ ũrabatara kũgĩa na mĩario ya ũiguano gatagatĩ ka anyiti itemi othe na ũthuthuria bara nginya ũtabanio igũrũ rĩa ciĩko cia wagarari wa ihoto cia ũmũndũ iria ikoretwo ikĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria aya mekwaragia marĩ thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kũrĩa megũcereire arĩa maraguraririo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira. Maina Kĩhumo na riboti ĩno. Thutha wa ndũgamano iria iragũmĩire mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira na gũcũngĩrĩria ikuũ kĩhĩri hamwe na nguraro, rĩu mwena wa mũng'ethanĩro nĩ worotete thirikari na ũhũthĩri wa mĩitũ kwagagia mũingĩ. Basi makĩaria thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kũrĩa magũthiĩte gũcerera arĩa maragurarire, atongoria aya nĩ morotete thirikari makiuga nĩ kũĩyo wega atĩ nĩyo ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra nyanake gũthararia thayũ wa mũingĩ na ũguo matige kũmũta mũng'ethanĩro ndaka. Criminals may have taken advantage of the commitment of the Gen Zs and may have gone on rampage, destroying public property, the machete wielding, the rungu wielding gangsters. That, of course, is an issue. But all said and done, we have a country to nurture. So if the opposition are organizing these things and causing this, unangoja firimbi ya nani kukamata hao watu wa opposition? Hey, kamata watu. Yeah, if you have facts about it, you are saying so and so is funding this, so and so is funding. Why are you telling us the story? It is a statecraft 101. Yeah. Government officials, whether they are cabinet ministers or anybody, should never, ever, ever, ever make allegations. Why? Because they have the instruments of power, they can act. When you introduce the politics of goonism, it's like riding the back of a tiger. No one is in control of those goons. Yeah. This is where Haiti has reached, because there was a failed regime that allowed goons to take over. So Bwana William Ruto cannot send our police officers over 12,000 kilometers away in Haiti to deal with goons. Then at home, he is sponsoring goons with his governor. Marenda thirikari ĩtigĩrĩre kĩhoto nĩ kĩonekana kũrĩ Akenya othe, makĩhinyĩrĩria mĩario kwambĩkwo na ũthuthuria wa kũrũnga mahĩtia marĩa makoretwo bũrũri na arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia macio matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. From the killing of Albert Ojwang up to yesterday, this cannot be the kind of country we all look forward to nurturing. We need to go before a magistrate or a judge in an open public inquest and put the facts we have there and put the information we have, and other role players also put the information they have. Because if we want to move forward, I don't think we have a future in this country without truthfulness and without focusing on what we need to do for our people. Matiang'i oigĩte ndeto ya ũgitĩri ndĩbatiĩ kũingĩrio ũteti kana ũtongoria kũiyũkio na itherũ makĩhinyĩrĩria thirikari gũtĩa watho wa igoti na gũthingatithia ihoto cia andũ othe. Those who go astray and who do that kind of thing, they commit mistakes. They have standing orders. They ought to be taken to orderly room proceedings according to police procedures, be disciplined. Those who need to go to court, they need to go to court, and they're charged for what they have done. So this is what we're asking. We're asking for accountability. And the point we are making is that we need to draw a line in the sand and then bring this level of impunity to an end. If there is no justice, there will never be peace in this country. Indeed. If there is no justice, Kenya will never be anything. So let the president decide whether he wants to be a statesman or a local village boy who has got power and money. Nĩ macokeirie nyũmba cia mohoro ngatho nĩ gũkinyĩria Kenya ũhoro thengia ya mĩrũgamo na mĩkana ya thirikari na makũmithia njĩra ĩrĩa arũrũngani marang'ethanagĩrwo nayo nĩ thirikari makiuga kũu no kũhaka kĩronda cumbĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhu. Riboti ĩyo mwĩroreri nĩ ĩratũnengereria mweke wa gũthũmũra rĩa mbere ũtukũ wa ũmũthĩ, no ndũgathiĩ kũraya, ndĩracokereria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama sikiza tune yako, dial star 811 star 622 hash. This June, the biggest Club World Cup ever held is here. The 2025 FIFA Club World Cup. Recharge your subscription on your current bouquet for 2 months and get upgraded free to the next higher bouquet for 60 days. A competition across the continents. 30 action-packed days of top-notch football from 32 best club teams from around the world. The pressure coming down! Jesus. Oh, it's magnificent! Recharge your subscription today to never miss a moment of a competition like never before. On the move, download StarTimes On and watch every goal, every moment, anytime, anywhere. StarTimes Sports, beyond passion. StarTimes, enjoy digital life. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na riboti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ, reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩkoragwo ĩgĩũka haha, ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. O mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, na oho ĩgacokerwo mũthenya wa mwambĩrĩrio thinacera hwaĩ-inĩ. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno, nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Mwĩroreri mwende, nĩ ndacokereria tũthiĩ na mbere na mangĩ marĩa matigarĩte thĩinĩ wa mohoro maitũ, na nĩ atĩ kanjũ ya makanitha NCCK nĩ yugĩte thirikari nĩyo yagĩrĩire nĩ gũkuithio mũrigo wa ikuũ, nguraro, ũici na ũthũkangia wa biacara cia andũ ũrĩa ũrahanĩkire mũthenya wa ira. Kanjũ ĩno yugĩte hathara ĩno ĩraumanire na honge cia thirikari iria ciagĩrĩirwo nĩ kũgitĩra mĩoyo na indo cia Kenya kwaga ũigĩrĩrĩki. Oho kanjũ ĩno nĩ yũkĩrĩire na kũmenereria maabitha a borithi nĩ ũndũ wa kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na arũrũngani arĩa matararĩ na matharaita mũthenya wa ira. Mwandĩki witũ wa mohoro nĩwe wĩna riboti ĩno njaũ ya Kĩnuthia. Kũringana na kanjũ ya makanitha NCCK yugĩte thirikari nĩyo yagĩrĩire gũkuithio mũrigo wa ikuũ cia mbeũ njĩthĩ arĩa mararũrũnganaga na hathara yothe ĩrĩa ĩracũngĩrĩirio nĩ mĩrũrũngano ĩyo, kuona nĩyo ĩremetwo nĩ gũthikĩrĩria mateta ma mbeũ njĩthĩ na Akenya. Kanjũ ĩyo yugĩte ta kanitha nĩ megũkorwo magĩetha ũiguano gatagatĩ ga thirikari na mũingĩ nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra, ta ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩyo Elias Agora aratarĩria. Let us all play our part and demand that justice, accountability, and better governance is exercised from all responsible holders. Nĩ makũmithĩtie ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku kuma kũrĩ maabitha a borithi rĩrĩa marang'ethanĩra na arũrũngani matethaĩte na matharaita o mothe. Kenya has indeed become a police state. Why is the government so determined to rule by fear and terror rather than simply applying the constitution and laws of Kenya? We condole with all the bereaved families and continue to pray for the injured and the affected so that they may have quick recovery in the hospitals where they are. Na harĩ ikinya rĩa thirikari kũhoria ceceni imwe cia mohoro nĩ ũndũ wa ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe hĩndĩ ya mĩrũrũngano, NCCK nĩ ĩkũmithĩtie ikinya rĩrĩ makiuga gũkũ nĩ kũhahama wĩyathi wa nyũmba cia mohoro na kĩhoto kĩa mũingĩ ũrĩa ũgathĩkĩtwo gatiba-inĩ kũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ. Kenya is sliding to become a police state by the government of Kenya closing and switching off the main television and media houses. This is totally unacceptable and draconian and should not be done again. People should have access to all the information of what is happening in the country at all times, and especially at this time. We know that the closing of media houses in 2007 caused us to have almost a civil war. Kanjũ ĩno nĩ yũrĩtie mũingĩ ndũkaguoyohio kũheana mateta mao rĩrĩa mahinyĩrĩrio kuona nĩ kĩhoto gĩa gĩgatiba gũthikĩrĩrio nĩ thirikari na gũtungatĩrwo. Andũ a Kenya matigakire nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mamegiĩ harĩa marahihinywo nao no nginya marie nĩgetha mauge atĩ kũgĩe na mũtaratara wa gũcenjia ũrĩa bũrũri ũratwarithio na mbere. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Na thirikari kũgerera ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ yugĩte mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira ndĩrarĩ ya gwetha kĩhoto kĩa arĩa moragirwo moko-inĩ ma maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũhĩtũku, ĩndĩ ĩrarĩ njama ya kũgeria kũgarũra thirikari na ĩrathugundĩtwo nĩ atongoria amwe a mwena wa mũng'ethanĩro. Rĩu minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ endekithĩtie gũthondekwo watho ũrĩa ũrĩthingatagwo nĩ arũrũngani gũkũ akĩruta mũkana atĩ thirikari nĩ gwethana na andũ arĩa othe mararũgamĩrĩire mĩrũrũngano ĩno mũthenya wa ira kĩmbeca. Nginyagia rĩu andũ 10 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo nĩ maroragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira. Mwaura wa Ndung'u na riboti ĩno. Thutha wa mĩrũrũngano ya mumo wa Gen Z makĩririkana aruna arĩa makuire mĩrũrũngano-inĩ ya mwaka mũthiru magĩtetia watho wa kĩgĩna. Rĩu minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩaugĩte mĩrũrũngano ĩno ndĩrarĩ ya gwetha kĩhoto kĩa arĩa makuire hĩndĩ ya kũregana na watho wa kĩgĩna. This was not just violence. It was an orchestrated campaign of terror, an assault on our people, our constitution, our institutions, our values, and the very soul of this republic. What was billed as a peaceful protest was in truth a calculated disguise, a coordinated descent into chaos marked as civic expression. Murkomen augĩte mĩrũrũngano ĩno ĩrarĩ ya icigo imwe cia bũrũri na makĩria akĩrota gĩcigo kĩa Mount Kenya kũrĩa augĩte nyanake irarutirwo na namba nene. All these goons who were brought all the way from Murang'a, some of them were brought from Nyeri, some were brought from Kirinyaga, some, all most of these goons were left in town. Some were left in Thika Road. And so as they were going back home, they caused immense havoc last night in Thika town, looting people's businesses, mugging people, robbing people in Thika town, and some on their way to Kajiado also caused a lot of havoc on their way. Particularly of great concern is in Nyeri, where the Member of Parliament of Mathira was specifically targeted, his home, and the Member of Parliament of Kieni. And this pattern has continued from last year, and now there has been a specific pattern of the coup plotters targeting certain political leaders whom they think they are not giving them political support. Kuona thirikari kũgerera rũhonge rwa ũkinyanĩria bũrũri-inĩ Communication Authority of Kenya nĩ rũrarũgamirie ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe. Murkomen augĩte no nginyagia thirikari ĩngĩragararire watho wa igoti, akiuga nyũmba cia mohoro nĩ iracangĩire kũnyitithia thing'a mĩrũrũngano ĩno. I would rather appear before a judge in a still working country and explain why I made a particular decision than to let doubt myself and say, I cannot make this decision, and then tomorrow there is no country. There is even no judge to explain to. Because when this country burns, Justice Mwita and myself will all be the same. We'll probably be meeting in border between Kenya and other countries looking for to be refugees. And I don't want that situation. Na agĩtetera borithi Murkomen augĩte nĩ mararutire wĩra mwega na thirikari ndĩgũtigithĩria kũmahe hinya. Those who planned this chaos had a very premeditated plan. They shared that plan, including online, and the plan was to take the symbols of authority and democracy, our symbols of democracy in the Republic, which is Parliament and State House, to make sure that they show that they have achieved. And this is therefore, yesterday what the police did to foil was they were able to foil an attempted coup. Murkomen oho augĩte thirikari ĩrĩ na marĩtwa ma ateti arĩa augĩte nĩ maraheanire mbeca ona ũteithio ũngĩ akiuga ona nĩ megũkinyio igoti-inĩ. The Inspector General of Police, through the Directorate of Criminal Investigations, is carrying out investigations to apprehend and bring to justice the organizers and financiers and this of this well orchestrated campaign of violence. To the criminals who are involved in causing mayhem to our country, we are coming for you, and you must have your day in the court so that you can be able to answer to your criminal activities. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Kũngĩ nakuo arũrũngani 25 arĩa maraikirio ngono mũthenya wa ira kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ makinyirio igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya mbere ya mũcirithania Grace Waithera na mahingũrĩrwo thitango ya kũrũrũngana mũgarũ na watho. Kwĩrwo aya maraikirio ngono taũni-inĩ ya Kĩrũgũya na igoti rĩa marekereria na gatagatĩ ka bodi ya gatagatĩ ga ciringi 500 na ciringi 3,000 gũkũ angĩ makĩrekererio tũhũ. Cira wao ũtanyĩtwo gũgathikĩrĩrio tarĩki 10 mweri ũkĩte ta ũrĩa Wainaina wa Kĩariĩ aratarĩria. Ya Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga mbeũ njĩthĩ 25 makinyio mbere ya mũcirithania Grace Waithera magĩthitangwo na mahĩtia ma gũtabania mũrũngano mũgarũ wa watho. Aya 25 hamwe na angĩ arĩa matanakinyio igoti-inĩ maraikirio ngono mũthĩ wa ira nĩ maabitha borithi hĩndĩ ĩrĩa mararũrũnganaga taũni-inĩ ya Kĩrũgũya na gũcoka kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi. We are here as advocates together with my senior Honorable Njeri, will represent them to the end to make sure that they get justice, and justice will be granted to them, and it will not only be done, but it will also be seen to be done. Wakiri wa ekwĩrwo aya Victor Munene akiuga mbeũ njĩthĩ aya gũtirĩ watho maunĩte, agĩtarĩria atĩ gĩcunjĩ kĩa 37 gĩa gatiba ya bũrũri nĩkĩmahete rũtha rwa kũrũrũngana. Most young people came together to celebrate and to pay tribute to the lives that were lost last year in the month of June. And this is something that we'll continue seeing. Young people are coming out to say no to things that are not going right in the system of governance. They are coming out to participate in public policy, to participate in governance. Wakiri munene agĩikia ihoya kũrĩ igoti kũrekereria ĩkwĩrwo aya hatarĩ bũndi kuonania arutwo na matingĩkorwo na mbeca cia kũrĩha. Most leaders are saying that the young people are the problem. They are not respecting the elder leaders. But respect is earned. It is not demanded. It is earned. And what the young people are doing is what they are supposed to do, because they have been made tired by the regime that is currently in. And they are voicing out their frustrations, their dissatisfaction with the way this government is treating them. Itua-inĩ rĩake mũcirithania Grace Waithera arekeria mwaĩkwĩrwo aya hatarĩ bũndi na acio angĩ matho marĩhe mbeca baribari cia mũigana wa gatagatĩ ga ciringi 500 nginyagia ciringi 3,000. Accused number 1 shall pay 500, accused number 2 500, accused 3 500, accused 4 500, accused number 5 500, accused number 6 shall pay 1,000, Accused number 7 shall pay 1,000. Accused number 8 shall pay 500. Accused number 9 shall pay cash bail of 500 with one surety. Cira ũyũ ũkagwetwo tarĩki 10 mweri ũkĩte. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Kũngĩ nakuo wabici itiganĩte cia thirikari iratara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wacio gũcinwo hamwe na ngari nginyagia gũtuĩka mũhu kũrũmĩrĩra mũrũrũngano wa mbeũ njĩthĩ ũrĩa ũratabanirio mũthĩ wa ira icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Atongoria matiganĩte arĩa nĩ hamwe na mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ makũmithĩtie ciĩko ici makĩiringithania na ciĩko cia itoi. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti ĩno. Thirikari no hathara iratara ya mamirioni ma mbeca thutha wa wabici ciayo kuma icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri gũcinwo nginyanagia gũtuĩka mũhu gũkũ ingĩ igĩthũkangio kũrũmĩrĩra mũrũrũngano wa mumo wa Gen Z ũrĩa ũratabanirio icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri mũthĩ wa ira. Gĩcigo-inĩ gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu aikari a mwena ũyũ rĩu megũcũngĩrĩrio gweteterera kwa ihinda iraya kwamũkĩra motungata ma bata ma thirikari arĩ hamwe na motungata ma igoti thutha wa wabici ici gũcinwo mũthenya wa ira. Akĩaria thutha wa gwĩkinyia igoti-inĩ rĩrĩ ũmũthĩ, mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ akũmithĩtie ciĩko ici na kũiringithania na ciĩko cia itoi. As the judiciary are shocked that we lost the Kikuyu law courts. As you can see, it was razed to the ground. The extent of this damage is not just an act of criminal elements, but an act of terrorism. Mwena-inĩ wake wakiri Julius Njoroge nĩ augĩte ohwo arĩa maratanyĩte gũtuĩrwo nĩ megũikaikara rũmande kũrũmĩrĩra gũcinwo kwa igoti rĩrĩ. No macira ma criminal nĩ maratuĩkire ma gũthũkangio o kaimana na mothe megũtuĩka rĩu mekwanjĩrĩria ngĩciria nĩ woni wakwa nĩ atĩ megũtoka ma kwambĩrĩria afresh ũrĩa twĩtaga de novo. Na nĩ ũru mũno tondũ kĩu nĩ kuogamia kĩhoto kĩa andũ arĩa makoretwo magĩcira mĩaka mĩingĩ gwetha kĩhoto kĩao. Maũndũ marahanaga o ta ũũ kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa ngari 26 iracinirwo hamwe na wabici itiganĩte cia thirikari na gũtiga thirikari ya kaunti ĩno ĩgĩtara hathara nene. Kũrerĩkana ciĩko ici iracũngĩrĩirio nĩ arũrũngani arĩa mararĩ na matukũ ya thutha wa ũmwe wao kũũragwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi nĩ maabithaa a borithi. Gavana wa kaunti ĩno Kĩarie Badilisha nĩ endekithĩtie gũtabanĩrio ũthuthuria na gũikio ngono kwa arĩa maratabanirie ciĩko ici akiuga rĩu thirikari yake gũcũngĩrĩrio kũrika mũhuko makĩria nĩguo kũrũgamĩrĩra ngarama ya hathara ĩno. Yale mambo tuliona hapa jana sio mambo ya kawaida na sio mambo ambayo imefanywa na wale watoto wetu wa hapa Olkalou. Tunataka kujua ni nani aliharibu mali ya watu wa Nyandarua. Na kwa kaunti-inĩ ya Embu wabici cia NSSF rũhonge rwa KRA bengi ya National hamwe na wabici cia motungata ma thimũ ma Safaricom nĩ iratũngirio hathara ya kũiywo hamwe na gũthũkangĩrio indo. Tunasema hii ni uporaji ambayo inaonekana ni kama kuna watu walikuwa wamejipanga, watu ambao walikuwa wameambiana mwanzo ya kwamba itakapofika wakati fulani sisi tutajisaidia. Roria watho mwena wa aria marathukirie ndeto icio na investigation ciĩkwe aria credible mekite maundu mau manyitwe. Ũthũkangia ũyũ hamwe na ũici no ũratambirio mĩkawa-inĩ, supermarket hamwe na wabici ya kanitha wa Gatoreki ĩrĩa ĩrĩ nyũmba-inĩ ya Waumini Plaza kaunti-inĩ ĩno. Viongozi wetu wajiulize ni sababu gani kuna uharibifu wa aina hii, kwa sababu hauwezi ukatokana tu watu wameamka kwa sababu unaanza kuharibu, kwa sababu watu wamekuwa wakiishi vizuri. Kuna jambo ambalo linasababisha mambo haya kuweza kufanyika, na hilo ni kutokana na ule uongozi ambao tunaomba uweze kuwepo, hasa wa kuweza kutengeneza environment nzuri. Hathara ĩno no ĩtũngĩtio barabara nene ya Thika Super Highway thutha wa arũrũngani gũkũra mahiga, cuma hamwe na mĩgĩko ĩrĩa ĩgayanĩtie barabara ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Matuko maninagwo nĩ gũkĩa na nĩkĩo Farmhold Ventures Limited kambuni ĩrĩa ĩkũrekaine harĩ wendia na wĩigithia wa ng'ũndũ ĩtigagĩrĩra nĩ yamũrehera project ciĩ ngũrani na mwĩhoko mwerũ nĩ gũkorwo kwĩhokwo nĩ ndwano ĩtahĩtagia kĩũngũyũ. Barabara-inĩ nene ya Thika Garissa Road o ndagĩka 10 tu kuma taũni nene ya Matu tũkamũrehera Ikatini Gardens na thogora wa 230,000. Nakuo mwena wa Gĩthioko o ndagĩka 5 tu kuma rami-inĩ tũkamũrehera Evergreen Gardens Phase 2 buroti cia 50 by 100 na thogora wa 130,000. Na warĩkia kwĩgwatĩra ĩ title deed ĩ guoko. No tũcerere wabici-inĩ itũ Riruton Doctors Plaza second floor kana wabici itũ ya Thika Maisha Heights third floor. Namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333. Gatano tariki 27 mweri ũyũ kambuni ya Pwani Oil nĩ ĩgacera matũra ma Kanjai na Kĩgio mwena wa Gĩthũngũri kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ magoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sour Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka wega na njĩra njega ũũ atĩ ndĩngĩhitha iria. We mũrĩmi wa iria nĩ ũkeyumĩria wone ũrĩa maguta ma Sour Milking Jelly mokĩte gũkũguna ũrĩmi-inĩ waku. Nĩ gatano ka tariki 27 mweri ũyũ tũrĩ Pwani Oils magĩtuĩkania Kanjai na Kĩgio. Nĩ ũkeyumĩria. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira Skiza Tune Tumaini hihinya star 811 star 48 hash. Wigwata Skiza Tune Tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ star 811 star 48 hash. One day, while teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and he felt embarrassed. Now, as a hygienist, a child's smile means everything to me. Every child has a right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile, and nothing should ever get in the way of that. Mwiroreri nĩ ndacokereria rĩu tũingĩre ikereka ritũ rĩa gatatũ rĩa mohoro maitũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Na nĩ atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki nĩokĩrire atongoria amwe a makanitha na mabarũthi a mabũrũri matiganĩte ma nanja akiuga nĩo maracogerire mbeũ njĩthĩ mĩrũrũngano-inĩ ya mũthenya wa ira ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie ikuũ, wĩici na ũthũkangia wa biacara na gũcinwo kwa imwe cia wabici cia thirikari. Kindiki augĩte andũ marĩ na wĩyathi wa kũrũrũngana kũringana na gatiba ya bũrũri no nĩ matabanie ũguo na njĩra ya thayũ na rĩu thirikari ndĩgwĩtĩkĩria arũrũngani maune watho magĩkinyanĩria ihoto ciao. Matthew Ndung'u na riboti ĩno. Nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrahanĩkire kaunti-inĩ makĩria ma 20 na ĩracũngĩrĩria ikuũ na nguraro cia marithathi kũrĩ mbeũ njĩthĩ, ũici ũthũkagio wa biacara cia andũ ũndũ ũmwe na mawabici ma thirikari gũcinwo. Kũrũmĩrĩra ndeto ĩno mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki nĩakũmithĩtie ciĩko ici na oho amwe a atongoria makanitha, mabarũthi a mabũrũri ma nanja na atongoria arĩa augĩte nĩmaracogeire mbeũ njĩthĩ na njĩra ya kũmera marĩ na wĩyathi wa kũrũrũngana ũrĩa mangĩenda na gũcũngĩrĩria hathara ĩno. Ningetaka hao viongozi wa dini ambao walichochea vijana wakiwaambia uhuru wenu hauna mipaka, unaweza fanya chochote unataka, hawa viongozi watueleze kama hiyo maneno ilifanyika jana ndio walikuwa wanataka ifanyike. Manyumba ya watu kuvunjwa, mali ya watu kuporwa, wasichana na wamama kubakwa, Vituo vya polisi kuchomwa, bunduki kuibiwa. Kindiki augĩte aringithanĩtie ũhoro na ngũĩ cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 akiuga nĩ ũndũ wa thoni kũgeria gũcokia bũrũri irima-inĩ ta rĩu. Akiuga o ta thirikari matigwĩtĩkĩria ũndũ ũyũ gũthiĩ na mbere ona angĩkorwo andũ nĩ mahetwo wĩyathi wa kũrũrũngana gĩgatiba. Ni katiba imepeana huyo uhuru. Nobody has the capacity or even the intention to claw back on democratic freedoms guaranteed in our constitution. Lakini katiba yetu inasema ukifanya hivyo ufanye kwa njia ya amani, usiumize mtu mwingine, usichukue mali ya watu wengine ambao hawana hatia, na usiharibu uchumi wa nchi. Handũ-inĩ ha mũtongoria wa bũrũri Kindiki augĩte thirikari ndĩkwĩrorera ũndũ ta ũyũ ũgĩcokera rĩngĩ harĩ uni wa watho, ũthũkangia wa indo cia andũ kĩũmbe na cia thirikari, na ciĩko cia irene iramahingũrire maitho ta thirikari. Ile mambo ilitendeka jana, tutafanya juu chini, mbele, nyuma, kushoto, kulia, kuhakikisha kwamba hayo maneno ya fujo na vifo na uporaji hayatarudiwa tena katika mchanga wa Kenya. Thengia ya thirikari gũthiĩ mũgarũ wa watho harĩ kũhoria ceceni imwe cia TV nĩ ũndũ wa kũmemerekia mĩrũrũngano ĩmwe kwa ĩmwe. Kindiki augĩte thirikari ndĩrĩ na mũbango wothe wa kũhama wĩyathi wa nyũmba cia mohoro, haha akĩoneka kũmeria ciugo cia kĩamu ũndũ ũyũ nĩ ũrahanĩkire mũthenya wa ira. I want to assure you, yesterday was a low moment for our country. We will make sure it doesn't happen again. Never again. Oho augĩte thirikari nĩ ĩrathũrima hathara ĩrĩa yothe ĩreyumĩririe mũthenya wa ira, akiuga thengia ya mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩrekwo kũrĩ na njama ya ũndũ ũngĩmũhithanie. Hayo mambo ya fujo na uhalifu hayana uhusiano wowote na demokrasia ya kujieleza ama haki za kibinadamu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'o wa Mbugua. Kũngĩ nakuo mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ akũmithĩtie thirikari nĩ kũhũthĩra ikundi cia nyanake kũiya na gũthũkangia biacara cia ahũri biacara a kuma rũrĩrĩ rũmwe nĩguo kũmaguoyohia metĩkĩre kũnyita mbaru thirikari ya President William Ruto. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, Gachagua oho nĩ amenereirie Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ gũkuruhania rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ mĩrũrũngano-inĩ ĩno. Mũmbi wa Chege nĩwe ũratũithiranĩria ici. Rũngano ya mũthenya wa ira ĩratigire makĩria ma andũ 10 matete mĩoyo yao rĩu thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro magĩkuithania mũrigo wa nũ ũbatiĩ kuorotwo. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua agĩkũmithia maabitha a borithi nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na thirikari. Kũgerera ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, Gachagua oho no ahithũrĩtie maabitha a borithi maranyitanĩire na nyanake kwananga biacara cia ahũri biacara kuma gĩcigo kĩmwe gĩa bũrũri arĩa thirikari ĩrarongoreirie o kuma kĩambĩrĩria. Gachagua oho no amenereirie Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ kũnyagia ndũmĩrĩri ya kuonania mũingĩ wa rũrĩrĩ rwa Mount Kenya no tu maranyitĩra itemi mĩrũrũngano-inĩ ĩno. Oho akĩmenereria kũhingwo kwa mĩtambo ya mohoro nĩ kũmemerekia mĩrũrũngano, mũnini wake Cleophas Malala agĩthukĩra ũritũ mawoni ma Gachagua. We saw demonstrations in Kitale, Kakamega, Bungoma, Kisii, Mombasa, Malindi, Nakuru. So I think the government is just paranoid and it wants to sponsor a certain narrative to profile a certain community. We are saying that this is a Kenyan movement. This is not a tribal movement. Malala oho no eheranĩtie kĩama gĩkĩ na gũbanga mĩrũrũngano ĩno ona gũtuĩka kĩama kĩa UDA gĩkinyĩrĩirie amwe ya atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro nĩo marahũthĩra nyanake kũiganania kandi ciao cia kĩũteti. Objectives become political and people take advantage. You see the truthful man speak, he spews hatred. That fellow, mara watu ni shares, mara ni cousins, mara msinunue kwa maduka ya watu, mara muibu duka lake lisioperate. By the time you are saying that, it is your own shops that are being looted. Our party leader is on record cautioning the Gen Zs, even before these attacks, after intelligence and credible information exposed the culprits and their sinister plans to infiltrate peaceful demonstration and cause chaos to discredit the citizens' movement. His warnings were ignored by the state. By now, they have been proven true. So he was on record before, and he even warned. Ihinda-inĩ o rĩu gĩkundi kĩa mbunge kuma kĩama kĩa UDA nĩkĩandĩkithĩtie mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua na thiriti yake Mike Kĩongono makĩmakuruhania na mĩrũrũngano ĩno. Who torched the police stations to be fully arrested and arraigned in court, including the people who are funding them, people who are inciting them. Nia ya ule aliyepanga hiyo mpango yote ilikuwa kupindua serikali ya William Ruto, na tunataka sheria ichukuliwe kikamilifu. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mumbi wa Chege. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũmũthĩ nĩarĩkirie gwĩkĩra kĩrore watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2025 thutha waguo kũhĩtũkio nĩ mbunge ya bũrũri. Ruto ekĩrire kĩrore watho ũyũ thingira-inĩ wa iregi wa Nairobi igongona-inĩ rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria a mbunge kuma mwena wa arĩa aingĩ o ũndũ ũmwe na mwena wa arĩa anini. Hamwe na ũguo, President no ekĩrire kĩrore watho wa ũgai wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Mũthenya wa ira mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z nĩ mararikire barabara-inĩ na kũrũrũngana. Mĩrũrũngano ĩno ĩkĩrongoreria kũririkana arĩa mateire mĩoyo yao hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũhĩtũku ya gũtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na ona matakinyĩte mathaa 24 kuma mĩrũrũngano ĩno itabanio. President William Ruto nĩekĩrĩte kĩrore watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2025 thikũ nini thutha wa mbunge ya bũrũri kũmĩhĩtũkia. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio thingira-inĩ wa iregi Nairobi rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria a ikĩro itiganĩte thirikari-inĩ hamwe na atongoria mbunge-inĩ ya bũrũri. Watho ũyũ ũkĩendekithia gwĩka mogarũrũku mawatho-inĩ ma income tax na VAT gatagatĩ ka mangĩ. Hamwe na ũguo, President no ekĩrire kĩrore watho wa ũgai wa mwaka wa 2025 ruo gĩtĩkĩria thirikari ĩhote gũkinyĩra kĩgĩna kĩa mwaka wa 2025 2026. Ministry ya kĩgĩna rĩu no ĩhote kũruta ciringi tririoni 1.88 kuma kũrĩ kĩgĩna kĩrĩa mbeca cia thirikari ituranagĩrwo gĩa consolidated nĩguo gũteithia mĩhang'o-inĩ ya thirikari mwaka-inĩ wa kĩgĩna ũrĩa ũrakinya mũthia tarĩki 30 mwaka ũkĩte. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mumbi wa Chege. Mwĩroreri, rĩu tũgũthũmũra tũgĩcokereria tũngorore iharo-inĩ nakuo gwatinda atĩa. One day, while teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and he felt embarrassed. Now, as a hygienist, a child's smile means everything to me. Every child has a right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile, and nothing should ever get in the way of that. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgoocaga hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũra ĩthererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa, hihinya star 811 star 487 hash wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, ũkenie arĩa othe marakũhũrĩra thimũ star 811 star 487. My fans, the FIFA Club World Cup is live on SuperSport. Goats like Messi, Mbappe and Haaland are in. Fans and fanatics from every continent are in. 32 of the biggest teams in the world are in. Every goal, every save, Every moment of skill. All 63 games. Live. Reconnect now and enjoy an upgrade on us for more content. We've got you. T's and C's apply. Offer valid from 16th June to 31st July. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily, news that moves with you.